Ee, atinye irofi. Emee kokowe. No marage cũcio. Inyuĩ tũkĩrĩa matheri. Ee, aca wee, ka atĩrĩrĩ. Ee, tũkũrũka. Tũgoke, twĩtũheo maĩ ma thabuni. Andũ nĩ tũmĩkĩgu matitũmĩra maĩ ma kĩrĩa ma sanitizer. Ee, sawa, twathe nyũkinye special. Ciĩ na ũũ tũndũ tũkuga. Sawa. Don't forget to subscribe on Ben Mahnyambu.